Animals are fertile too. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa onjoria rungu rwa ngwatanĩro ya ahũri biacara ya Kenya National Chambers of Commerce kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ president wa ngwatanĩro ĩno Ndagĩtarĩ Eric Ruto, muoroto arĩ kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na gũkũria ngwatanĩro ĩno. Kũringana na Ndagĩtarĩ Ruto, nĩ matacũkĩtie makinya mega harĩ kwandandũra wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nginya gũtamba nja wa bũrũri. I know most of you know fair trade because you're exporting coffee, you're exporting tea. They want to come and do what we call ESG, environment, social and governance, and they certify your farm as doing what we call fair practices. And out of that, you get your price increase, they offer what we call premium price. Onjoria ya nĩ macakaĩte kuongereka kwa magoti marĩa mararĩhĩra biacara ciao, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrahatĩrĩria biacara ciao na kũmatwara hathara. Tukwenda thirikari twĩcirie tukagata permit yo ĩmwe igatwĩtĩkĩria tũthiĩ almost bũrũri wothe methe ya certain figure tũngĩgataga tondũ rĩu andũ othe mareka ũguo nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno. Kariuki wa Mkombozi nĩ mũhũri biacara mwena wa Mwea akĩũria thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ kuona mathondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Pauline wa Gĩcimugo. No twende thirikari ya kaunti na thirikari nene inyitanĩre na ithuĩ in collecting of information nĩtũkũmahe in networking getha moe ideas na makoya views kũrĩ ahũri ma biacara nĩgetha tũthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ taxes, ũhoro wĩgiĩ ũthiĩ wa mbere agriculture. Na nĩ atwĩranĩra atĩ nĩ egũtũbe great opportunities for the market produce of Kirinyaga, na nĩ atwĩranĩra atĩ nĩ tũkũlobita the Kenya National Chamber of Commerce for advocacy nĩ ũndũ wa the pending bills tunacia abodi ma biathara. Minister wa wonjoria na iganda kaunti-inĩ ya Kirinyaga Waziri Albert Munene Njerũ augĩte waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana no ũrathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũkũhingũra wonjoria kaunti-inĩ ĩno na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Kwĩna ira tũreta certain factories nĩ ta mũndũ angĩenda rĩngĩ kũiga kĩndũ kĩa investment ya iria kana ya nyanya ona kana ya magetha kana farm products, not necessarily that ona ithĩi kana kĩrĩa kana indo ciothe ciĩgiĩ value addition, na kuna maũndũ megiĩ mĩkawa, kuna maũndũ megiĩ EPZ. Koguo we don't have a specific number ĩrĩa tũrenda, no nĩ tũrĩga atĩ ĩrĩkorwo twetereire tuone atĩrĩ kũringana meko apply tondũ tũrĩga atĩ mũndũ akĩ apply nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda mũgũnda wĩigana ũna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina ũkarũgama wakĩarie.